Chetan Shah. Mi ni secretary ya Visaushal Community Thika. Mimi yenyewe ni director ya company ya Capwell. Sasa sisi hapo leo umekaa pamoja as a Shah community na umefanya pledge ya 500 ration packs kwa community kwa Kiambu County. Sisi ile umetaka ni ku identify familia ya hapo pande ya Kiambu ile iko na njaa, ile iko na shida, ile community iko na vulnerable, watu iko na disabled. Sasa pamoja na county support ya county pamoja na county representatives, chief representatives, sisi umetaka jaribu kutafuta family 500 families ile sisi naweza nipa hiyo food ration kila mwezi for 3 months. Hiyo tasaidia watu. Saa hiyo ni shida ya COVID, na saa ya COVID ni muhimu sana familia afya yake iko mzuri na unakaa pamoja. Sasa ile pledge kwa community sisi yenyewe iko kila family unapata food security, kila family afya yake inakaa mzuri, kila family u practice self social distancing, uvaa mask, kwa sababu hiyo shida ya COVID naweza ingia pale ote, na ni muhimu sana vulnerable community ifuatane hiyo njia, na hiyo tasaidia watu ya Kiambu na hiyo community ya sisi umekaa hapo 100, over 100 years na this is part of our, we are all part together, so let us all get out of this, let us all work together so that we can all we in a better situation after 4 5 months. Kila pack value yake inaweza kuwa 2500 na this is a portion ya unga ya mahindi, unga ya ngano, mchere, iko na mafuta, iko na chumvi, kila pali, everything assortment which is needed for a family for one month. Sasa leo ni siku ile sisi nanipa ya mwezi ya kwanza, hawatarudi mwezi ya pili na mwezi ya tatu. So we are expecting that hiyo 3 months hopefully things will improve. Sasa baada ya mwezi 3 sisi tutaangalia mambo naendelea namna gani. Njĩtagwo Mĩro wa Njikũ na nĩ ndĩracokia ngatho twĩ mbere yanyu nĩ tondũ wa irio iria twaheo tũraciona haha nyingĩ biũ na nĩ tũkenete nĩ tondũ aingĩ nĩ mahũtĩire nyũmba magĩte gĩa kũrĩa. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũcio wĩrutĩire gũtũhe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩna mĩtu ĩnana ya ngima na nĩ harĩ tũindo tũngĩ ndĩrona hau. Ũguo nĩ ngenete mũno tondũ nĩ ndĩramenya hatirĩ kĩndũ ngũthiĩ kwaga ngĩruga. Makĩria tũgacokia ngatho mũno andũ akũrũ twerirwo tũikare nyũmba ona kanitha tũrerirwo tũtingĩthiĩ na kũu nĩkuo tũthiaga kũhoera Ngai. Na rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩgĩtũiguĩra tha korona ĩno ĩgĩthire nĩgetha tũhote gũthiĩ kanitha tũtekũhoya irio ona ningĩ tũtekũheo na tũkahota gwĩtwara nĩ tondũ ona ũrĩa wahotaga gwĩtwara handũ agacaria kanyamũ tũtihotaga gũthiĩ tondũ twĩrĩtwo tũikarage o nyũmba mũrimũ ũyũ ũkũrĩire ciana na andũ arĩa akũrũ. Njĩtagwo Mary Wanjikũ, ndĩ mũikari wa gũkũ Thĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ twatuĩka a gũteithio na irio iria tũkũhũthĩra ha ihinda rĩa mweri ũmwe, na nĩ tũracokeria ngatho thirikari ya county na aruti biacara a Thĩka tondũ nĩ matũteithĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ rĩa mũrimũ wa corona. Aingĩ aitũ ona matirĩ mawĩra, ona tũtirarĩ na gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũhũthĩra, no ũmũthĩ nĩ twatuĩka a gũteithĩka.